Thutha wa kũrũgamia mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa ũrararĩrĩirio mũthenya wa Aramithi, atongoria a Azimio macemanĩtie na ambunge na maseneta mũgwanja arĩa mamarũgamĩrĩire mĩario-inĩ ya ũiguano kwarĩra ndamacio ũrĩa megũtindĩka mateta mao nginya makinyanĩre igũrũ rĩa gũthũrima mendekithia ma mawatho na mĩtaratara ya mĩario ĩno. We wish to make it absolutely clear that we are not interested in power sharing with Kenya Kwanza, or what they so-called Nusu Mkate. In fact, our position remains that Kenya Kwanza is an illegitimate regime that is in power through a civilian coup. We have instructed our team to make this very clear. We are not interested in any deals other than open talks on issues we have made public. O rĩngĩ Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ĩratonya mĩario-inĩ ĩno ĩkĩenda maũndũ mana matangĩkĩrwo marĩa nĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, kwambĩrĩria werũ kũihũria mathenya ma ũrũgamĩrĩri wa komiconi ya ithurano na mĩhaka, na kũrũgamia thama cia ũteti makĩria harĩ atongoria arĩa athure. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. We have also made it clear that our youths who have been arrested and arraigned in court on trumped up charges must be released unconditionally ahead of the talks. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mĩario ĩno no nginya ĩtabanĩrio mbunge, ũndũ ũrĩa Azimio ĩregete ĩkiuga atĩ he marũngo mekũrũgwo nĩ icoka cia ũtongoria wa mũng'ethanĩro na thirikari nja wa mbunge. Mĩario ĩno ĩracokereria thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kweheria Adan Keynan ũrũgamĩrĩri-inĩ wayo thutha wa Azimio kũmũrega ĩkiuga atĩ nĩ wa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩrĩ mũng'ethanĩro kũringana na rekondi cia mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. We will not hesitate to resort to alternative measures at the slightest indication of lack of goodwill and honesty on the side of Kenya Kwanza. If through intransigence, delaying tactics, and other aspects of stonewalling, Kenya Kwanza forces us to abandon the talks, there shall be no turning back. Kenya Kwanza must get this clear. Azimio yugĩte atĩ kĩrĩa ĩgũtigithia mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ mĩrũrũngano, no mĩcemanio ya mũingĩ no ĩgũthiĩ na mbere, na ya rita rĩrĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno wĩranĩire atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya kũmenyithia Akenya ithenya rĩao mĩario-inĩ ya ũiguano, bata wayo na ũrĩa ĩkũguna bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.